Udogera na kilo igire ndaria vile kwega. Otherwise tuli okuo ikahana ile mwega. No turahujia mwaka ni twarugire wega. Twahujiria andu. Na riu mwaka ndwakambiriria. Tugithie mwaka ni twamerite. Twamerite maundu meri matatu mega. Twamerite mamenyerere premature sunset. Tado sunrise dia kendekirwo muthenya na aciarirwo. Riu tukemera mamenyerere premature sunset iria wandikagirwo ati akuire muthenya mana. Kuri cigituika iga kegiririka na eulogy kegiririka premature eulogy na premature death. But all in all ati agaga thokati agaga mugurukio no ko hanikire tu maundu na hekire nyamba gukuria na nambiriria no urarima waru riu mundu renda waru oke ndireja kuma mweri 15 ndireja wegaika cia mbere ithatu ithatu February mwishine nyeje ithatu riu ngari kia twinawe riu hamwe cia kwenda karakia ni kuri baba pasiri magamani ngai mugucireirie kiundu-ini giki ngije ndo githanire cia pasta riu ri twete ithatu this January February mwishine ni ngedia ithatu ibiri ithano ri icio tukendia March mwishine kogo heda tukihanda tukanyamu kogo tutikuhota muno haya riu kwina maundu maingi muno maharahanikire turajire thigũkũ ni irathirire mwaka ni urathirire ku mundu ratanyite maundu mega muno mwaka ucio na maundu make maragirira ringi ahandite aigite ciringi 10 handu akihinga mwaka rai na ciringi ta 1000 kogo mwaka wake rari mwega mundu ucio ngema kumwira atia riu mundu tucio tungimwira cokeria ngatho ambe atene tondu uguo ngai ekite acoki hindi kinegine turerire andu atirire mundu arikia kuona wega kana mundu arikia kuona tubesa taturi kana mundu uri ononire kathira tuma advise gati tinda ria mundu kugura igatu ire ciguragwo ni atumia ciumaga mwisho ria nginya mwisho ria kana ugakoraga tukio ona igiki kiragu ucoka kwa tukue tungitukurago tukumwa mwisho yo nginya mwisho ria mundu yo koragwo ri plan A wana wage na plan A mundu unatonga that is plan the employment kana gukorwo ina capital ya kwambiriria undu iyo ni plan A so kiria tu advise ga mundu handu hakwamba guthima maundu-ini maingi na ngari na kiri uka plan B nigetha ugakorwo na plan A plan B nigetha rira plan A igifail ndũngĩtuĩka wĩna nderema kana ndũngĩtukanĩrwo mũno kana andũ matingĩmenya wĩ mathĩna maingĩ mũno you'll just turn to plan B and life continues yes you try to heal plan A na andũ mekaga ũguo mona mũndũ andĩkwo akona ta atonga kana ta akinya rĩu ũkona nginya nĩ ahaica mũno igũrũ nĩ athiĩ haraihu ndũrĩ handũ ũthiĩte create plan B rĩngĩ ndekera kanyũmba ka 10,000 nyandĩkwo wĩra rĩ igathiĩ gatwendi abana ndũgathiĩ tondu tiwira ucio ri tiwira tondu ngikiandikwo ngiri 20 ona ngiandikwo ngiri 20,000 no andikwo ngiri 20,000 ngideji urute ngiri ona tiga guthia ngiri 10 ira ngiri 7 twitigaria ngiri 14 watigaria ngiri 14 ri ndukiria raji I mean ndukiria breakfast ngiri gana ri ngiri 1 ndukeheria ngiri ngicigana ithatu hari ici watigwo na 11 ndukeheria raji magana meri ndukeheria ngiri 3 hari 11 watigwo na ngiri 5 ndukeheria sapa magana 3 kenda wena thire na ndigama wena thire wena thire riu heto ngiri 20 ndufite ucenja nyumba ona fatie gucoka na thio nyumba ya ngiri 3 nigetha hoteru gukiria tuveca twa kwambiriria plan iyo ni plan A anything kire gotho wona rita ria mbere kawira kawona ni plan A they will create plan B nigetha ko be comfortable iyo create plan B haya kuri andu ngina marabangite maundu mwaka ucio kianjiriria ucio ra 2016 kianjiriria nginya ugethira ri ucio ndona umwe ona guraga cirio na atia oagerio ndu akagwa oageri gwika undu ukagwa na acio matikaigwe mena thina acio haria tumaribaga ifini ya iretagwo ria kuherethu mathome kenda muraini wa 11 you are given another chance kuherethu kenda muraini wa 11 tuthomere tondu wina kirikaniro ngondo tuthomere wina kirikaniro kuherethu kenda kamuhariga 11 muthikiriria witu reke tuthome nigetha riri aigua tiriri andu aria othe mari ihenya ri aria mahotanaga ihenya githiji tukuhotana mahotanaga na tihenya mari muno adora macidaga andu aria mahotanaga ihenya tihenya mari aca ona aria mariaga wega biuri aria mariaga makaigua ati ni maria wega ti uge mari muno wa gwetha mbeca ona aria mahotanaga bara ri ti henya mari ti hinya mari aca andu othe no makinye o hari ongienda kiria gitiragia andu ni gikuo na mutino niko herethu kenda ikomina mututhome ningi guku thi kwaraga riua ngicoka ngiona ati andu aria mahotanaga hitaitano-ini ti aria mari na ihenya ona aria mahotanaga bara-ini ti aria mari na hinya ona aria monaga irio ti aingĩ
ona kana utonga ugatuika wa andu aria mamenyete wega ona kana gitio gigatuika kia aria ogi no ni gikuo na mutino ikinyagirira andu othe no to meriri atiriri ona we ndungiri hau rĩngĩ ũyũ arakwĩrirwo nĩ nyina ũyũ arakwĩrwo nĩ baba wao kangĩ karakwĩrwo nĩ ithe rĩu kĩu nĩ gĩkuo na mũtino tondũ nĩ ciagirio mwana ũcio agathoma ũguo hau ũrĩ wĩtĩkĩre nĩ ho ũrĩ tondũ tiwe wetwarire hau nĩ gwĩkora kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo hau rĩngĩ nĩ gĩkuo gĩokire kĩa mũciari kana kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩagũteithirie kana kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩagũthomithirie gĩthĩnji rĩu andũ aya rĩ kũrĩ maratĩririo nĩ gĩkuo na mũtino thĩa no mũthĩa mwanake ũrĩa ũtaraikania na nĩ arakuire ũcio nĩ mũthiru ũhoro ona angĩthoma hau ikũmi nĩ ekũigua ĩkanga ũrĩa ũreka tondũ wathiĩ mbĩrĩra ũgĩ gĩtĩo digiri yaku PhD yaku ũkomaga nacio mbĩrĩra ndũgathiĩ injingi ona mwe but now nĩ ndĩrerira tukiruga mwaka kanitha-inĩ ndiramera tigai kuoya mwaka woya mwaka ri ni woyete miaka mingi muno na woya mwaka nduri undu gwiciria ugutuika mundu dongman tondu miaka ri tatugieta miaka ri ndanoga mwaka mweru ri ndikire miaka mingi tutigage kuoya miaka riu tuoyaga chance we are given another chance waigua aya materio ni gikuo na mutino we gaida na kurehera gikuo kana mutino so you are given another chance therefore there's hope aria matana succeed mabe makene ate hena kirigiriro kingi tondu ria wohetwo ikanda-inĩ mĩrimũ-inĩ ndari ũndũ ũngĩ kũrĩa ũronjire nĩrĩo kuoya wheelchair ũcio arambĩrĩria fresh mũtũrĩre atarĩ experience but we ũraheirwo kanya let me move on ndukamake ũmũthĩ ti rũciũ he mũndũ wabutirwo wĩra mwaka ũgĩthira rĩu January ndoya kũrora kũ tũrathirĩria January naguo rĩarĩte nĩ kwanyu nĩ rĩaru ĩ mũno kwarĩte mũno kũrĩa mũndũ ũyũ tũramerire atĩrĩrĩ gĩthĩnji rĩu angorwo ndũrĩ na mwĩhoko na ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩ mũndũ rĩngĩ ndanjaga ngirikiri mũndũ ndakĩambĩrĩria nginya kwendia matumbĩ tondũ rĩu ningĩ waikara indo rĩ ona urakora na kana gũkũ na kĩrĩa makĩendia matumbĩ mũndũ acamũkĩtie matumbĩ makĩendia akĩrĩ ndũthiĩ ũgũre magana mana ma 50 ũcamũkie wethe ndũ na gĩtiko na gacumbĩ na tũnyanya wabe ũkendi ndũgĩikara ũguo atĩ ta mbũri atĩ wona ndũgũcoka ũikare ũguo atĩ nĩ athĩ ũrĩa gwĩka kana ona ethe kĩbarũa nĩ athiĩ kĩbarũa tarũ nĩ arĩa angĩ thũ andũ nĩ marakĩrega wĩra gĩthĩnji yes kogo ndagacagũre wĩra tha ici ndagacagũre tha ici gũtirĩ gũcagũra ndĩrenda ona gũtirĩ mũndũ ũcagũra thĩ nĩnjigithĩria kwĩrire waro wakwa ndambĩrĩirie na makara njambĩrĩria kũgũra tũbũri nginya hau nginyĩtie ũmũthĩ rĩu gũcagũra wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno no nginya ũngĩetha akorwo ndũrĩ na plan A create plan A ũrĩa ona ngone mahũngũ kwendia kwambĩrĩria thĩ na nĩ ndakaraga mũno kwanja nĩ arũme arĩa marĩ hinya mandĩkagwo wĩra wa thimbu ona mũndũ anageretwo thimbu akandĩkwo handũ hĩndĩ wĩna hinya ndũũhũthĩre wega na kũrĩ ũndũ ũngĩ ũhũthĩra ũgĩe na capital ũgĩe na plan A kana plan B we ndo makiri tete gina plan A ugo gina C they don't mind mundu ũcio ndaigua arũkĩra kana rũgethio rĩa rũgethio nĩtũke haha rĩrĩ nĩtũke haha mĩciĩ rĩu tondũ muoroto mũnene wa tabarĩra nĩ kũramata mĩciĩ itũ kũrĩ andũ maratiganire biũ kwanja gũthũkĩte gĩthĩnji kwanja arũme twambe tũmarĩrie tondũ harĩ mũthuri ũmwe ndĩramenya harĩ andũ ndĩramenya mahũrire thimũ na nĩ makĩkĩnjĩra ũrĩa kwana na ngĩgeria ũhoro ũcio nĩ ndaũninire na nĩ ndamarĩirie arũme nĩ tũkũbatara kũmarĩria please tondũ harĩ mũthuri andũ several mũndũ akoya sister ya mũtumia wake instantly ndĩraina wĩra rĩ njũru mũno nĩ ĩrarĩ gũcost kũmacost ciana ithatũ mũtumia ũgĩte ici ciana no ngũraga na ndĩyũrage mũthuri akoya sister ya mũtumia wake na magathi happy mutumia akamenya mutumia amenya na tondu mundu uyo na mbeca ri agathi akera aciari yake mami kania my sister ngania ajikite na nona mena muthuri wakwa kona no aciari tondu nake uri yake na mbeca ri makaoro yo roriku ucio in fact arume ni mekubatara kumenya mutumia na ngoro tere wina githiji no ria utendaga gwikwo ndugeke mundu na nĩ hotu warigi haha tũkiuga atĩrĩrwo nenda-inĩ ĩno gĩthĩnji ĩno tũrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ akĩũragwo tiga nĩ andũ monaga ũrĩa wakoma oragwo no ko kĩũndũ kĩrĩa gwĩkĩtwo mũragani ekĩtwo ũndũ mũru kũrĩ ũrĩa gĩthĩnji tondũ ndũngĩhota kuoya mwarũ sister ya your wife mũthiĩ nake arabu mũtumia waku ũkĩakwĩre ng'ania ũranjĩkire ũguo nĩkĩ ona tikaba wambe ũgũrũkĩrie handũ ha kũmwĩra atĩ ĩka ũrĩa ũkwenda Nĩgwaugire? Yeah, of course. Kari mũthuri mũkĩra. That was very bad. Na nĩ ndĩrakena nĩ gũcokeria andũ acio ngatho arĩa njĩkĩte counseling ya ũndũ ũcio tondũ nĩ maiguire ũrĩa ndamerire. Ngĩkĩra mũtumia rĩu ciana nĩ ciaku na mũtũrĩre nĩ waku. Nĩ waku no arũme nĩ tũkũbatara kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara kũgĩa na meciria mega kana na kĩongo kĩega. Tondũ ngĩhota kwĩra mũtumia kĩoria kwenda na nĩ ũrĩkomorĩrio wĩrigwo rĩngĩ nĩ ũrĩiruka kũu wĩ mũrĩu mũndũ ũyũ nĩ arakũrugĩra. Leo turugire arume maga kwemenyana nĩ tũgũthiaga tondũ mũndũ ũrĩa no hoti wa mwĩreke ũrĩa gwĩka ngĩgĩka tondũ mũtumia gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmũkĩria ũrimũ no mũkĩria ũgĩcuale
that is na ndama kanirie na ngimera mathome ate kuhingurira marakara diti ngimera mathome thimo kana Proverbs 17:14 ati kucotho botha marakara ne kuhingurira diti ya mai diti o ya mai wa hingurira ndire ko bitange gutwara no iguikie thirira kana iguikie thibitari kana iguikie wheelchair ine kana iguikie jera guture jera oguo ni ubataire ona kaba uambe uige temperature omwe oi my dear ne kuguruka my dear hoera you know no wamba temperature ne hapa koma kamudhuru wa kwa muroge kana hiyo uguo ya maugaga mudhuru wa kwa muikarire savaji you know kind of wambe temperature yake ate no kumwira ate iko yo kwendari uguo tigega ona angiko no kana ona mundu ucio igana thu yari hau ni kuigagura na kuigagura na kuibero arume ni kuhati ni shida ndobaki kwera mutumia ucio ku atiki uri kwenda no rara nyumba na ni uri koma weligu na ucoke ni ngino yo rakurugera okaria hau ni kwa gawe shindo rigi hari mundu rume gitokana kwaria twarikia mundu rume na haha kirenya na kiwi mutumia arume ni tumenyerere ni tuguthiaga ni kundira mera arume aya maratuona ni maratuona na mamenyerere muno mutumia agatigana na muthuri ni eri tandatu is dead yet kire iniji tu mago muthuri agatigana na mutumia ni eri tandatu muthuri agacoka kuga atiriri ndoragira yuri ogoka kundu kuriku mundu bege ko waine na karara na ke mundu yakahuri thimo akarwa mundu uri ne kate ne yoka akaroka thinacara agoka akaringa kamukura no nyu mwata gaka guku right amukura nyumba ri akuri mundu atiriri nikirira abaine toreka wakwa ine adu mundu ndede kone kabagenda ni yo atiriri ni my cousin kai papa imagine ndio uri ne yakadire du papa kuwija marakara mari okete namo no papa kuwija marakara mari yagedeji bitu na nicho niko rado mathoma gerere kiambiriria 12:11 ginya 13 Genesis 12 Genesis 12 I mean 11 12 13 ginya hagugo 12 11 13 mathome ginya hagugo maigwe gedeji mundu rume orire mundu rume ori ogiatirire abaika ndo are miu akire muone ndu amwire ri are muone ndu oni kati ya gedeji kwene uri kwene uco gedeji muone ni are ati ni are miu ndo amwe kare kore mugo thomithia ciana ndo amwe kare kore mugo mahiri ati kandu are miu gide da thetiru riu kafuko mukuru temperature hende we iguru ri abawe ri ori katia uko Ibrahim ya akora kuri ori akohana ri ne hodamera mathome kiambiriria 12:11 na Sara ari muthaka atumia ria wonaga thakari Ibrahim kindu kiambere onire ne gekuo ona gekuo ri akimenya ndwa ya Misiri gwamba gutwara temperature ya okay gwamba kumitwara thi tondu riu marona mutumia wake mabandikagia uguo ageta Sara mutumia wake akamwira mundu guku ni gwathuka no ma ona kiambiriria 20 igiri na ithano ni yoritie akimwira Sara ne hoka uru niki no gukua ni no kura guguragu taba wiki uguo adwaya omere we mwari wa maitu kana wiki to period no kuga mu mutumia wakwa tondu uga mutumia wakwa no gukua gotiga no guragu kuhena ni are muone guteithagia of course riu getheji ukorwo kwena wambiririe kuate kandu are mino ne ndo ngite ndoguragu gukua taburi gilika ndo ya thiti ko mali giru ko mete berera ona tikaba drakiuga ini tis tondu no wikoro no abo tembara tabo metware ona ngo mutumia ne akunyita red handed abo mwire wisiti kai ne kuguruka wisiti oera kai ne korogo tembara tedien okumiro ekiuri kwenda githijiri that is very bad ona ni madhara umoru muno na mutumia ucio ne gucoka igwe uru muno na nikyo twamera atiriri kuhinguri gutomba na marakara ne kuhingurira ndikia maigetheji iria ekigutwara okuria guothe egienda riu twagicoka twamera kuria andu monete wega githiji wanjuria andu aria maronire kawira mundu ucio monete wega ni athaithe Ngai na ni ahoe Ngai mandiko mathomage Ibuku ria Jakubu 5:13 Ibuku ria Jakubu kana James chapter 5:13 mathomage hau kuria maruga atiriri uria wonete wega kuri mundu wonete wega ucio ndakihoe Ngai no igwa ucio ahoe Ngai na ine nyimbo itondu nionete wega ni kuri mundu ungi urarwarire githiji toge ma direct mathie kuri kanitha mahoerwo mandiko macio ma Jakubu 5:13 marauga atiriri wona wathi kuri athuria kanitha makuhoera ni ukuona na ni ukucoka woherwo mehia baria wikite uguo ni tukuria andu acio mundu wonete uru mundu wonete wega acio magathe Ngai muno nigetha akamahe chance igi tugati mwaka turahirwo we are given another chance so make sure do not take kahinda gaku tondu waya mwaka ndio kuona ni munene ugutara mieri 12 take a chance don't waste the chance waya chance every minute ni urecigoria gwika atia ugwika
riu andu acio mahoe Ngai na wacio mundu urarwarire aoke kuria hoi Ngai tumuhoere na Ngai arauga maandiko-inĩ ma Jakubu 5 that ati nĩekũigua tha nĩekũmũrekera mehia make na nĩagũcoka mũthambie na mũtherie mwathani agocwo acio nĩ aramonete githĩnji mundu uronire wĩra tafadhali kũu wandĩkwo tikwanyu tikwanyu na ndonire tũirĩtu tũngĩ harĩ rĩtu ndĩrandĩkithirie handũ na ndĩronire makĩrĩra mundu agĩkwo interview nĩ kũrĩra ararĩra rĩu ciana nĩ cierwo kamamu getagwo kamamu wamenya rĩu gathi kũrĩa wĩra-inĩ kana eterero getwo kĩ kamamu aca wĩra-inĩ nĩ ũthiũ rute wĩra rĩu menya no watuĩka mũndũ mũgima wandĩkwo na ũgĩthoma ibuku rĩa Efeso 6:6 ũkerwo wĩra ũcio ndũkae kũũruta o tondũ mwene nĩ areka atĩa nĩ arakũrora akorwo nĩ wĩra ũyũ wandĩkĩtwo gĩthĩnji-rĩ ũthondeke tarĩ waku thondeka wĩra ũcio tarĩ waku kana nĩ wĩra wake kana nĩ wake ũrute tu wĩra ũcio nĩ wakwa tondũ ngĩona mũndũ arahota kũrũgamia wĩra ũrĩa andĩkĩirwo ona wake wa mwene nĩ weke atĩa nĩ warũgamia maandĩko Efeso 6:6 marakwĩra ndũkaruta wĩra ũcio o rĩrĩa mwene arakũrora ũrute na ngoro njega ũrute ũkenete ũkĩmenyaga wĩ ngombo tondũ nĩ kwandĩkwo tondũ ndũngĩandĩka ũrute wĩra ũcio ũkenete na gũkũririkania nĩ atĩrĩrĩ we mũnyandĩki tiwe mũkwandĩki tiwe ũkũrĩhaga ucio no mbeca akũheaga no nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na ngoro njega na wĩyendeire na wĩrutĩire kwĩna njĩra ĩngĩ Ngai athondekaga ũguo maandĩko macio ikũrũka kĩanda gũkinya kenda nĩ megũkwĩra ũkĩmenyaga wega kũrĩhwo kũrĩa ũrarĩhwo nĩ mwene ti kũiganu he njĩra ĩngĩ Ngai arakũrĩha nayo ũguo kamba ũkagĩa na kĩrathimo gĩa kwamũkĩra wĩra na kũruta wĩra ona ngone mĩthio ũrandĩkirwo kana kau karoretaga gaku Ngai arakũrathimĩra wĩra ũcio tigana na nyina no aria ũrĩa kwenda na ithe wa mwana ũcio no akwarĩria ũrĩa kwenda no Ngai ũrĩa wĩ hitho-inĩ nĩ akwĩkaga maũndũ mega nĩ ũndũ wa kana kau ũreka atĩa ũrarora na gaku nĩ gakarerwo wega na Ngai nĩ agakwega gaku kawĩra kau ũrarutĩra mwene wega no kaga kũmũiya no kamũigĩra mbeca wega tũgombe tu ũrarora mwene wega harĩ ũndũ Ngai aragwĩkĩra thengiĩ mũno ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere mwaka ũyũ tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ na tũrarora ũhoro wa kũramata mĩciĩ ũrora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte kũrĩ ũranjĩrĩirie mwaka na njĩra njũru kũrĩ ũranjĩrĩirie mwaka na njĩra njega hihi ũrona wĩra ona we ũreyonera mũndũ hihi no korwo wĩna mũthuri kana wĩna mũtumia gwaku mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua mwaka waku wanjĩtie wega we ũkuĩrĩirwo we ũtigĩtwo nĩ mũndũ wendete ndũkamake nĩ waigua nĩ mwaka ũngĩ Ngai kana mweke ũngĩ Ngai akũhete wa kwambĩrĩria mũtũrĩre waku na njĩra ĩngĩ ĩkorwo na kĩũria kana woni thiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji twaranĩrie kĩrĩ gũcaria kĩhonia kĩa mĩciĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũigĩte keheri-inĩ o hĩndĩ yothe o kiumia tũgerie gũcaria kĩhonia na tũkageria kwacĩrĩria mĩciĩ itũ ĩikare wega tondũ mĩciĩ ĩngĩikara wega ona woka haha wĩra-inĩ ũrĩonekaga nĩma mũndũ ũcio nĩaumĩte kũndũ kwega ũngĩenda kũrora mũndũ kana ũmenye gwake kũhana atĩa ona mũrĩa ũrĩa arakwaragĩria na mũndũ athithĩte gĩthithi ũkamenya no korwo nĩ kũrĩa aumĩte kũũru kana ona mũndũ akĩrega kũinũka tene na mũndũ nĩ kinyire thinacara wa mũria ndũkũinũkaga ndũkũinũka ndarenda kũmenya gwake ti kwega nĩ kũhana thikiro atĩrĩrĩ master rĩu hena kaũndũ kangĩ ndĩronire karĩa yumĩririe kamaka athuri matirenda kuoya ithenya rĩao mĩciĩ-inĩ ũkaiguaga mũtumia nĩwe ũrĩ hakira kĩndũ nginya nyũmba nginya mwana nginya ndaipa ĩkĩragwo mwana ũcio nĩ mũtumia na mũthuri nĩ arathũkũma rĩu haha rĩ hareka atĩrĩrĩ Gĩthĩnji hakaga rĩrĩ ũigĩrĩrĩki wa mũthuri tondũ rĩu mũciĩ ũcio rĩ mũthuri ũcio nĩ kuonania ndarĩ na bata na mũciĩ wake tondũ rĩrĩa ndĩrateithia mũtumia wakwa rĩ ndĩramũteithia nĩgetha mũciĩ ũyũ wĩke atĩa ũgacĩre in fact nĩ ndĩrakenete nĩ mũtumia ũmwe mũno ũrateithirie mũthuri wake mũthuri ũyũ athiĩte akagacia kwa mũtumia nake nyina wa mũthuri ũyũ akaga gũkena nĩ mwana wake kũracia kwa mũtumia agathiĩ agakomba thirĩ mũnene mũno nĩ mwanake ũcio ararĩhire na mwanake ũcio ararĩha thirĩ ũcio rĩu mwanake ũcio rĩrĩa arerirwo arĩhe thirĩ ũcio rĩ nake mũtumia wake rĩ arathire ko arera mũthuri wakwa rĩ nyakwĩrwo thirĩ nĩ nyina twĩkata arathire aragĩra mbeca mararĩha thirĩ ũrĩkũ nĩ wanyita ũrĩa athiĩte nĩ wathiĩ waracia kwanyu mamu wanyu arakara athiĩ akomba thirĩ tondũ nĩ mwathi mwaracia kũrĩa rĩu ũgĩcoka gũka after a month ũrakorwo na iratathi mamu wanyu nĩ akuire thirĩ ũyũ na nĩ ũkũrĩha wona mũtumia wake akamũteithia mũciĩ nĩ gwakwo wakagwo nĩ andũ aya erĩ na nĩkĩo tũthomeire maandĩko kĩambĩrĩria 2:18 atĩ ti wega mũndũ ũyũ aikari arĩ wiki ukiheo mũgũteithia rĩu mwaga gũteithania Gĩthĩnji mũciĩ ũrĩa nĩ ũkũharagana na mũciĩ ũrĩa nĩ ũgũkua angĩni nĩ twamarĩirie haha ũkĩmera no ũhoro wa gwĩtio mbeca cia kũhakandwara nĩ mũtumia ũkamũima ti wega kũmũima na matharaũ ati kũmwĩra ndirĩ nĩ tũraragia ũndũ ũcio ndĩrarĩ na athuri ndĩrarĩ nao semina Gĩthĩnji ndĩramera ũhoro wa kũneaga mũtumia mbeca nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno ũkamũne mbeca na ũkamwĩra iga icio
no huthire cigano na nicio ciaku mutumia ucio niguo ge proud to ni aramenya mwina mbia na ni aramenya wina mbeca urenda gwika undu nacio mucio ria no gwakika githiji no kumuima ona ria gaciona gage kuhia ndikaire ni gutinira utakimuheaga umuime cia ndwara umuime cia njuiri umuime mwirage tunduri ndu kumwira miaka mingi arike ori gikore muthondeke na hau tukikania thuri tukimena eguke muthondeka na nduri akiuria utakiheaga au no ukonsidera twana tumwe tutungu maitho tugira njuiri fani of course ukona gakatiana ndo nuthire na thina ri tweri ndwa kurito sure kurito juru yekuo the redemption spirit ya mbere guthuka githiji gicoka ngira ndo shitani ni roho ria wakere guthuka roho wa gatatu itikia ni thina ni spirit number 3 guthuka roho na baina ni urimu urimu uyonaga mundu atebe mukigu muno ni roho na baicio guthuka uguo finally thina ni muru muno kwe gwi ona andu ni maigaga mutumurire kuona thina coke ngire kuri atumia ni athondeke ndwara ni ekire wega ni maikire wega ekwambiriria gwetha mbeca kithiake tondu nduramenya uria irethwo githijire uria ugukonsider twana tutukani muno ya uguo mundu rumesha ni eciria muno nake mutumia wetagia mbia hindi ciothe negera mutumia aretia tondu riri githiji ni atumia ndirama understand ndurenda mutumia ndakarute wira ndakombo no wana arobwo niki nikio taramwe na rathi kumbo niki riu thina no nginya wingire githiji tondu we ndurenda mutumia kwa karuta wira ndakombo no we mbeca iria urona itirahota kumigana maundu maria mureka ona gathoko ka waru ndungimwithira nigetha ndakombo ura expect ki na mbeca ciakuiraga igo cukuru ikariha nyumba nicio rathi nacio wira nicio sapa mundu rumecio tumeza tugathira kamutage gwithane tuna mama please umwigire kawira ugo titikire kiari giatane githiji athuri atane mendagia ng'ombe na mburi mutumia ucio atindaga nyumba na muthuri ucio agatinda matiathuko mageri riu today let's we advise our men ati mutumia uyu no nginya arute wira kuringana na thogora na bei haria ikite ati ekinyite hindi ria andu aria ni mastate ni magana meri tu mburi imwe yendagia kamarugamira mwiri mugi magithiti today wewe wira na mutumia waku wira agwo mutibateithania nginya maundu mangi ni mekurema tondu uma na stress make wira-ini uyu uma na stress make wira-ini mwacemania haha nyumba mutiri mundu kurania ati wina kika no kuite ki omundu akiri na maundu make riu wega ni kuhorerania ngoro ui pore kwa kazi nigetha riri muka generate wendo no mwaga gwika uguo ni gukuharaka na githiti witu nikora turageri gucaria o haha ni kwarira o hanini tondu mwaka wina maundu maingi muno na turahoya Ngai agituhe ugima wa mwiri ngetha tukeragirie maundu ma magwa kamicii kwina maundu mangi turonire makiumiria hindi no kurare mathigo kuko na micii-ini ndiriguo brother ya nyweria enda guthogotha mucii ukaga indi aroka murite na nyumba muranga racini raciaria ke twambe tuteithia andu aya marakwiriirwo angoro urakwirirwo ni baba wanyu kana mamu wanyu please mwambe mwitikire mutumia ucio na muthuri ucio ahuruke uhoro na tumera mathomage Biblia Samueli wa mbere 28:15 ati mundu uria arikia gukua hindi yo niguo akoragwo na hinya mwingi muno no agukoregwo akuurire ni ndarabatara kuhingũrĩrwo murango no agukoregwo githina bara akwaririe ni kumurakaria tondu hindi we na hinya any spirit na nikiwonaga andu angi mundu akua ni mathinikaga muno ni muruire nake ni agukorire ni agukiririe tondu mutiramuhe peace of mind mundu uyu urakuire na ndakora thomage Samueli wa mbere 28:15 ati arekwo ahuruke horo uria araugite ni no reke korwe ri no uria araugire mutigeke otherwise mweka uguo ni muguthinania nake githiji na nikiwonaga na mathiko-ini na ndirerire andu haha matigage guthi gukombora hujia moya guku moyari ati we ukagana nyina uguo tuwera mundu tugathike that is illegal uguo ati wega mundu ati you know aujage makorwo broke maikara ku moyari akamuri hajirie mwena manana agathia guthikira mundu no menya wendari no horo ni habataire mutungateri akuwe murigo uyu wega riri ni igongona ria gutigithukania roho uyu wakua na roho uyu watigwo otherwise nigetha ciana ici thiage cukuru no igwa mwana agithie cukuru agakwira wi baba ndacemania na cucu mukuru na hai adengeria ndacemania na muthuri adengeria githĩ ndona maundu maria marekeka ona ni murona media-ini tondu mundu uria gikukire gitia tigithukanirio ndurira ruria rwa uyu mukui ndana thaithwo roho uyu ni guthaithwo thaithagwo uhuruke uhoro ukerwo huruka uhoro ahuruke tondu uge kuhuruka aya ni meguthigithana muno na ni ugukora nginya migunda ingi urahurukio guo ukarwara ugathie toro
tondu wa undu uria ekire ati aririe nikio Samuel riria etirwo ni Saulu amurire niki kiratuma uthini hindi ria hurukite ndabe na baba Samuel wa mbere 28:15 urathirire niki hindi ria nie hurukite niki kiratuma ungie agikimwira riu agoro Ngai ndaguteithĩtie na ndingĩgũteithia uria ndakwirite ndi muoyo ri niguo Ngai arenda kuhingia na riu thamaki waku ni unena gitwo kundu kungi na riu we na ariũ aku akina Jonathan na thigari ciaku ciothe rũciũ ta thaa kenda rĩ tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ mbĩrĩra ũguo mũndũ andũ arĩa makwĩrĩirwo please respect ũcio waku mũciĩ nĩ wĩigua thayũ angorwo endaga thayũ mũciĩ nĩ wĩigua thayũ pastor rĩu ũguo nĩ tũkũria andũ acio maratwarire mbara nĩci mareconcile nĩgetha mũciĩ ũthiĩ na mbere gĩthĩnji na nĩho twamera kũhingũrĩra nditi ya maĩ rĩu nginya ciana ciao igũtũũra na thũ nona riu ni mareconcile mariririe macokanirire nigetha mahote guthie na mbere tondu he maundu maingi muno mangibatarania hari family ndirona mahukanairio muno igwati munene muno ona andu a Ngai gutire maundu mega moneka hena uthu na kiria kinene gatagati-ini ka andu a Ngai no kuhitiria turawitiriria maundu maingi kwina kathina kangi mingi pastor nitwe twakaria ringi no kuhitiria tukuhitiria tondu njindirio katurore njira yo na njira ria yagirire thimu ni twaugire thimu ndaciheire Mungi jadi maya mutumia ngaje kwa ndiki andikirwa kwa ndibezira andu matigana nacio tondu thimu iratigithukaniria andu aingi muno thaa ici na nginya riu thina riu ni othe thina riu ona ti athuri na atumia urakora mundu ahurirwo thimu ri no atumia ni maratuka very concerned na athuri magatuka concerned ukahurirwo thimu ugatengera nja na hatire na inegene na hatire na kemuri inyoni no ona gutire radio kana TV raria ukona mundu agifuka nja ukoria te no maria nake ni mama ya no ukona nake muthuri ni ahurirwo ukona ni atimia na muri uri kanyogago kanyogago ndurakaurwo ni mundu riu ri ni tukuria andu please tondu ndwahikanagia ugerie muciiri nawe ndwahikagio ugerie muciiri please reke andu ma understand ane please riu ri haha thimu ri ni mundu arore kana ndakarore riu ni urore bifri atiriti githinji njuragia andu atiriri ona mwe wa igurigi ni ukumuria atiriri dia nduri wajaga nyoba ndiri ndaga kurara haha riu ri ritwa riri thimu-ini cua riri githinji gutakire na remote ingikondo atiriwe thimu-ini tucokere twe remote twike uria tugwika na remote reke tu respect kihiko umenye ndi muthuri na ndi mugima na ti muciĩ ndegeragia umenye ndi mutumia na ndi mugima na ninyendete muthuri wakwa na ciana ciakwa uguo maundu maya mothe tutingĩmahota na gũtuĩka wacimani wa muthuri wakwa ti kana kũrora thimũ na gwĩka maundu maingĩ na kũmũruma na kũrora WhatsApp na kĩ aca wendo nĩguo ũtoragia maundu maya mothe mwe wendo agũrũke ona wenda kwĩrwo nĩ cabaci wĩikarĩire wĩrũ rĩu gĩkorwo thimũ-inĩ yaku wandĩkĩrwo kaũndũ nĩ rĩu maramĩta mbĩmbĩ rĩu gĩtarũ gĩtarĩ ngore nyandĩkĩrwo nĩ mbĩmbĩ ndagire gwĩtetera atĩa hatire gwetetera ono ubati gweta mutumia kumira kai karore mamwiritu urathaka nani nigetha amenye wi muthaka na uri thoko-ini ona amenye wi muthaka na uri thoko-ini no ona no atuika open na ke mutumia ne atige kujua atu kwa thimu ya hurire uria tondu ona thimu-ini yake hari ona athuri please riu uguo kindu kiria kiega githinji ni kwaga gwika undu ucio maitho-ini kana kwaga undu uria no ningi mutumia waku amenye thimu yaku ni na maritwa matumia na we umenye thimu yake ni na maritwa maho marata arume please na no marie na rĩngĩ no wandĩkĩrwo message depending on ũrĩa ĩkate yandĩkwo ũguo na hĩndĩ ĩngĩ mũndũ angĩrehe jokes ũkũmwĩra mũtumia waku nĩ ũyũ nĩ arathaka nani tondũ rĩrĩa arĩona we mwene rĩu arĩthondekwo na ti ũguo handĩkĩtwo ona nĩ muonanĩte handũ hangĩ mĩciĩ nĩ momokire mũno mũndũ arore rĩu kana ndakarore kĩũgĩ kĩa mũico kaba kũrora koguo rita rĩu thimũ yani na njoki no thirore mutumia wakwa kĩnjehokete ũkoragwo ũkamũria nake ũyũ nĩ wa njoki ũyũ ũcio rĩ nĩ mwarimũ wa kĩhĩ kĩrĩa gĩakwa akĩrĩ mwarimũ cuari na tondũ no nginya cukuru marĩ communicate na mũciari rĩ so what niĩ githĩ rĩu tirĩ gũkũ gũtikĩge kĩũndũ cukuru ndĩraibĩtie ũrwo no githĩ to arimũ acio mekũhũra no nginya ũkorwo na mũtwe mwega ti gwĩciragia atĩ ivo ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũcio wa ũru ngoro-inĩ ona mũciĩ waku ndũkagĩra tondũ na nĩ ndĩrire andũ mathome kĩ Petro wa mbere 3:11 ethagai thayũ na gũthingata thayũ gĩthĩnji ũrakora mũndũ nĩ wakora makinya gwaku ũgakora kĩratũ kĩnene nyina maina kĩratũ gĩkĩ nũ ũyũ ũkũrangaranga rĩu ti thayũ ũretha we iratũ rĩgwĩkaga ndũreke ciĩke ndũreke ithiĩ kũrĩa irathiĩ gĩthĩnji gwagĩthũkire gwetha thayũ na gũthingata thayũ tondũ gwĩ stress wĩhe pressure mũciĩ ũthũke wathũkĩra kĩ no tuge atiriri uhoro wa andu gukorwo kwina magerio maingi kihikani-ini ni mukirwo kiratani na nĩ twĩrire andũ arĩa othe marerwo nĩ mekũragwo mehere maume
mundu angikone ararara na ruhiu na angikone mundu ni akwirire ikuo maita meri riu hari twi nake na cira ndirerire herere muthuri wa ramwire nukwenda kurithania ngari ino tukuithuothe akimuthaitha akimwira ndakambe kwiuraga thaa icio akiavoid muthenya ucio muthenya ungi akirara na ruhiu akigura maguta kibuki nyuma kiari hau akimwira umuthi ndirenda tukue riu ningi akimuthaitha akimuthia matiakuire no ona ria gatatu no megukua ndiramwirire athi acoke kwao nigetha muthuri ambi amenye bata wa mutumia na athi amugire na niguo ndirerire nginya ciari place githici mundu ararwara tugekaga harambe nene muno tugeka ndukite harambe nigetha mundu uyu tumutware India na tumutware kuria kungi kari thina uriku uyu uratuma tigithici my sister kianjira muthuri wakwa ni ekunjura mutumu accommodate for 1 month nigetha uria muragani uria ri gaturi akoni kiongo giake githukite ri ande ecirie kana tigu kana temperature ya bethie no ri binyu muramuingata mukimwira gathie muthie wi umiririe ithie wiki ati acoka tinio moko meri ri mugatwita harambe ati tumukugurire moko artificial kai mutati so situation yo ri kare thino ri kumwina guo mbere mwana wanyu ikatu mutitike kumwira coka mwina thino ri ndaikare hau ari agetheri kiria murari agetheji na mutondu riri mandiko 1626 mathayo Jesu aramoria atiriri ono nginyitira thino twike yakure no coka urwona muoyo urwone muoyo wakure weguna na ki niki niki ungiruta nigetha ukore muoyo waku mwana ucio thie mbirira ari mugwika ati for example taru hari mwana kora nyiche tugetheji na akafete nyina aroka kuri ni ndiramwira tikira mwana ucio cikare thero kuringana na uria njikite kuringana na uria aramwita this is real ngemwira please etikira mwana ucio oho akitira reverend mwana eni tureke oho na wamuta ndiraikura undu wa biu githici mutumia ndigatokia rindia thaici mutumia akijira ire bare ngemwira na ni eri riu uria warekire mwana wake oho ri enjera athiaga akamwona agathie cira-ini agathie nation agathie riu aranjirire ira ni maga guka ni mwana ucio ndekuma ari murekebishe uyu ndamwira oho mwana akiraga githici mwana ucio arutirwo Saturday agiuka gitinda na nyina agithamba mathugumo ma njera akiuma Sunday rucini uguo etirwo muthenya uyu ungi akirwo nyina wa ng'ania twi haha na turona tari ng'ania murage aragitwire githinji nona maundu mangi ni tukubatara twitikire please maundu mangi ugetikira tondu gutire riu ucio ndagathi kumwona mbirira ni mbirira arionaga no ria wetikirira wake ohori ni athia kumwona igotini akamenya mwana wakwa ari okay ari oho riu ucio akona ki ndenda rorirwo ni mwana ngi muno kitabu turore andu maraiga nigetha turekirerie na nitwakena muno na andu mara hamudo reverend njitawo irongo wa high tech ngeiria muno ndathoma muno mwaka mweru njeherere stress ndagia na mwihoko mweru cini mundu reti irongo haya ungekanjira atiriri umuthi tutarite tugatarika mwaka wa njega muno one junior ya Githogoro yune zikitu kuyakiuria roria hai sa githinji kai muritani ucio yati aria kwitu kuhana ndiuri do reverend no roho wa Ngai no arariria andu na turegeragia guthondeka githinji na niho raiguire twere andu atiriri tutingikania andu ati umaraya no tharia tondu na tumakania nyumba ici ciothe ciikitwo guku marunjini kuo marathi but tiga guthia haha ati mutumia arona tiga kumuturithia tondu ena ngoro ya ta yaku githinji mundu uri ena maru eni mundu tawe na no eke undu ungi turageria riri gucokaniriria na kuiguithania mici tondu mici itu no guthukere kati atirathuka akoni ciana citu no gukwira aku no tumera mathomage riri thimo 1916 ati mundu taramenya muoyo wake ni wa bata umenyerere ri ni agithiaga nekere kana mundu tarekete no ati mundu tare na tuthome na muiroreri ni tuthome thimo 1916 iroga atiriri mumenyereri uhoro uria mwathane ithundo ni kumatha turamatha uria megwika mumenyereri uhoro uria mwathane ni muoyo wake aramenyerera uria utonaga ta ebata we mwenyewe uria utonaga ta ebata emenyerere mithiire yake ri nigekuo agakua period nekere kana kiraigo nigekuo agakua tondu tukimathaithire biu turakimera mani turamera uhoro wa sunset premature sunset premature eulogies premature death mamenyerere he maundu magituika tungiavoid haya kegwere umuthi reverend Maina ni atufurithia maundu maingi muno athuri twaga gwibanga ni tugubango uri Jomodia ndi kuria Ruiru uguo athuri tugie na ugi peace reke tugie na ugi tondu riri atiri undu ungi tugwika ugi na twari twarwa kaurimu kanini na tukimera mathome kohera thu 10 ati kaurimu kanini kama mageriria ugi na ki gitio kaurimu kau kanini ri noko karatwara mundu mbirira githinji noko karatuma mundu atinio transform na indo ichi thikiriria mutumia uretwo Mase Frank araiga atiriri
we mwega Njoroge muthuri wakwa athukomaga ngiri 20 andika handu athukomaga ngiri 20 o mweri na nĩacokaga agathondeka mbeca kuma gwĩ kahũa macani tũrĩmaga na twĩna ciana igĩrĩ no niĩ aheaga ngiri 1 o mweri na akaiga atĩ cingĩ nĩ gũsave arasave hĩndĩ ciothe igaga ndarĩ mbeca na nĩanjĩtie kũnjĩra njarie mbeca njarie wĩra tondũ ona ngoro nĩ kũraihu nĩekwenda nĩegwĩtĩkĩra athiĩ ciana cikare na cũcũ yao nĩake ũguo muthuri ũyũ wake orasave free nĩ mwega nĩ gũsave arasave araiga ndarĩ cio kana icĩvagwo ndari sua no ugo muthuri uga ethe wĩra na ngone kũraihu rĩ nĩ ethe wĩra tondũ kamũrigo karĩa no gakũritũha no ciana no igathi na mbere igĩthomaga gĩthĩti rĩu ũguo nĩ ekwendwo amenyerere na acoke athiĩ wĩra ũguo muthuri arenda na njiri wa meheagwo rĩ ona acokie ngatho kũrĩa ũtigagĩrwo magana maya kũrĩa ũtigagĩrwo magana merĩ gĩthĩti ĩni haya he mundu aratutumira message iria tumirwo athiĩte akarora thimũ-inĩ ya muthuri wake akaiga atĩrĩrĩ rĩu ngĩthiĩ nyone message thaa ici nĩ ũgũcithoma ndigũkuonia thaa ici ngũkuonia twarĩkia haya rĩu agacoka akaiga atĩrĩrĩ rĩmwe no kagĩa na lipstick shati-inĩ akaiga atĩ arahagire andũ ma mũhaka nginya kanua lipstick no kũhagwo niĩ gĩthĩnji he mwanake njĩrĩga gũteithia mũkawa-inĩ okĩte akahagwo na nĩ akuire mwanake ũcio nakuire matiganĩte na mũtumia wake ngĩmwĩta mũkawa-inĩ harĩa Keno ngĩmwĩra ũthiĩ ũrute lipstick iyo ahanyĩtwo nĩ mũtumia marutaga nake wĩra Mombasa akĩmwĩkĩra lipstick mwanake ndakĩriganĩirwo yarehire ndigano ũguo atumia tũka understand atĩ mũndũ ũyũ arĩ na andũ na tondũ ti mũciĩ wageragia rĩ tũga methe thayũ na mathingate tarĩ ngĩhagwo rĩu thaa ici rĩ ngĩhagwo rĩ thiĩ ngũre shati ĩngĩ ohure akĩrĩ thayũ ũrenda ndũgirie kuma kabothambie na njiki nĩgetha mũtumia ndagathi gũgwĩkũĩra nĩ ti kabogere githĩria kwĩra ona ũngĩnyitwo nĩ mũtumia mwĩre switi nĩ kũgũrũka switi manĩ ngoma ndĩ nacio nĩgetha temperature thiĩ thĩ gĩthĩnji yes haya he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ Joshua Mwangi arauga atĩ nĩaramicĩte show ĩno itũ mũno na akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩekwenda kwaria na ithuĩ na njĩra ya mwanya nĩaheanĩte namba yake haha nĩngũkũhe namba yake Juliana Kĩmwaki akauga atĩ pastor na mataro mega ndathoma maingĩ na Ngai mũrathime ũyũ nĩ mama Christine Ndĩkuma kũrĩa wĩtagwo Shaka ya mũico nĩgetha Kamau nake agĩtwĩra rĩa gũtwĩra pastor nĩ arangeinia mũno geithia pastor tondũ nĩ akenagia mũno tondũ aragia reality nĩ ti andũ gũtinda atĩ nĩ wega andũ gũtinda magĩtana atĩ baby honey sweet na comment Facebook ndũmoĩ rĩu rĩ tondũ we ndũrĩ no ũmbĩmbĩ waku rĩ harĩ ũmbĩmbĩ ũyũ harĩ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra gĩthĩnji ũguo mũthuri waku netwo mbĩmbĩ netwo sweet rĩ finally you know the sweetness of him ũyũ kamia arauga atĩrĩrĩ ĩgwĩtwo nĩ andũ atoĩ mbĩmbĩ na hani nĩ etwo hatakĩrĩ na thĩna that is life that is nature yes that is nature ona niĩ ngĩrĩ na marandi no ũkara kũnete citiyo program ilikuwa ũgakena tondũ nĩ kwendwo ũreka atĩa ũrendwo gĩthĩnji ũguo ndĩrona niĩ hena thĩna andũ nĩ macokererie mĩciĩ ĩno gĩthĩnji na Ngai arathime inora thank you so much tondũ andũ nĩ mohĩgĩte mũno gavarĩ tũrathiĩ thurano andũ aku tũmere mathome thimo 18 mateithũrane andũ aya mateithũrane kothi na Jubilee ũguo mathome thimo 18 mathiĩ makoe kura tũmathomere na watho waku thimo 18 na watho waku ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga ngarari gũtuithania nĩ tũtuithanagia makarau makarau nĩ wĩno nĩ president na kĩama gĩa koti tondũ rĩu nĩwe wĩho na nĩ tũĩ nĩwe ũracoka rĩu makarau rĩu tũtirĩ tũramenya kana nĩ Raila kana nĩ Mudavadi kana nĩ Kalonzo nĩ hekuma karau ĩngĩ tũkamatuithania na kura ũguo mũndũ ũraindorera rĩ angĩoe kura nĩgetha tũgatuithania makarau marĩkũ maya na honoki ndauguo tondũ kũrĩ kaũndũ ndĩrathire gĩthĩnji ndĩroria atĩ Reverend gũthiaga kũbanga raini tũgathurane kweli nĩ wega na tũrĩ andũ ahonoku nĩkĩo ndakuoti hau ndĩmerĩka nĩ kũhonoka kana ũthiaga igũrũ ũgoka rũcinĩ maandĩko ma Ngai nĩ makũhe rũtha woe vote ũthiĩ ũgatuithania makarau no na magenda kũmenya ũcio ũhoro ũcio wega gĩthĩnji-rĩ koragwo Kariobangi South Godsman's Church mũthenya wa Wednesday kuma rũcinĩ nginya thaa 10 na gũtirĩ mũndũ ũrĩhaga kĩndũ mokaga for council God bless asante sana ndakena mũno wengi mũno nĩ kwenda kũũria ũndũ mũtũũria gava tondũ he ũndũ gĩthĩnji ndaigua oiga atĩ thimũ yake ĩngĩtũmwo ndũmĩrĩri nĩ mbembe mũtumia wake one angĩtetera atĩa
ndeciria atiriri mundu ni abati gucirithio no horo wa gutumirwo abati gucira no rio tumite riu atumirwo rio ucokagia ati hahona hatire cira tundu hĩndĩ ya mũndũ aranjĩta baby kana switi Mr. Governor harĩa indo icio ciũkaga conclusion yacio nĩ harĩa ĩkoragwo kĩgongona-inĩ kĩa ũndũ ũcio na tondũ ti kĩgongona-inĩ mũndũ no gũgwĩta aragwĩta rĩ no ũkona mũthenya aragũthondekera na cira wagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ we wacokirie atĩa we wacokirie atĩa no no yagũtũmwo rĩ tondũ namba ici ci all over rĩ tũmwo andũ aya mendanĩte nĩ mamenye atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩnjarĩria athondeke meciria na athondeke feelings ciakwa no tiwe wethondekera athondekera mutumia wake tondu gikendo kiu giothe ndinokia gwakwa uguo no njitwo mbithi nyuma na stress cithire mutumia wakwa athia kenete mutumia wakwa no etwo switida ici akene thezi gecuma nacio ithire no gikendo kiu kiririkiria hari nie njoroge thimu yaku nĩ pini asa ona ni yakwa ndĩ urenda atia ndutaga njoroge wa gũthĩnji kama no ngũmenya nĩ kũnjũria kĩkĩritũ ũguo tũcemanie mũthenya wa rũciũ tabarĩ ya Inooro rũciũ nĩ rĩrambĩrĩirie na nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩhoka nawe nĩ wathoma maũndũ cemanie mũthenya wa rũciũ thengio mũno Reverend Joseph Maina nĩwe tuma nake ithaa rĩu nĩwe wahotithirihĩra mbere ĩyo nĩ tuma na mũndũ gwĩtwo PMJ Kamau Njũgũna wa Ruthi wa kuma kũrĩa Kandara na tũgũtigana Goa Kawawedani kwaya matwinire rwimbo rwa gutiriha tabarĩra Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tabarĩra ya mbere thĩinĩ wa mwaka wa 2017 arĩa kũrũkũngĩra